Nyota na ng'aragu nĩ imwe cia maũndũ maritũ marĩa aikari a kaũntĩ ya Kajiado makoretwo makĩgerera kumana na wagi wa maĩ na gũcũngĩrĩria mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka rĩrĩ njũĩ ciothe irĩkĩtie kũhũa. Mahiũ mwena ũyũ nĩ mambĩrĩirie gũkua kumana na ng'aragu na arĩithia matarĩirie nĩ makoretwo makĩgeria kũmatwara thoko no gũtirĩ agũri maramehũgũrĩra kumana na ũrĩa mahinyĩrĩrĩkĩte. Mifugo wamekonda zaidi, mbuzi, ng'ombe, na soko yenye tunategemea ni ya Bisil, ndio soko yetu kubwa hapa Kajiado Central, na ng'ombe unapeleka sokoni haina bei, ng'ombe haina bei kwa sababu zimekonda, na sehemu tunahamishiaga ng'ombe watu wanahama kwenda mpaka Ukambani. Hakuna kitu ya kupatia, lakini mimi naenda maji kwa mgongo, sina hiyo punda, naenda mbali kwa milimani tu. Arutwo onao nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ thukuru na wĩra ũrĩa mararuta nĩ wa gwethana na maĩ marĩ hamwe na aciari ao, ũndũ ũyũ ũkĩoneka waya kũhotomia mathomo kaũntĩ-inĩ ĩno. Hii ng'ombe tunahamisha inaenda huko mahali inaitwa mali huko chini kwa Ukambani, na inaenda kama wiki 2, na saa hizi imeshatembea kama wiki kama siku 4, na kutoka saa hii bado inatembea wiki 2 ndio ifike mahali iko, na sijui kama nyasi bado tutakuta nyasi. Aikari aya marenda thirikari kũmateithĩrĩria na njĩra ya kũmahe irio mbere ya matoretio nĩ ng'aragu, kuona ona kũrĩa moragĩra rĩrĩa ng'aragu yeha bũrũri-inĩ wa Tanzania ona kuo thĩna no ta ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui.